Mwiroreri wa Inoro TV, ndĩ gũkũ gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Kĩriko, na gũkũ nĩ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo. Na ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ gĩthĩi gĩkĩ kĩraire gĩkĩiywo, na kũrĩa ngũnia cia kahũa cikorirwo cikĩiywo ngũnia 42. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa Gatũndũ ya rũgongo ithĩi ithatũ rĩu nĩ irĩkĩtie kũiywo kahũa kwa ihinda rĩa ciumia 2. Gĩthĩi kĩa mbere kĩarĩ gĩa Gĩthobokoni, kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩiywo ngũnia 40 mũthenya wa Jumaa ĩno ĩrahĩtũkire. Gĩthĩi kĩa Igegania kĩrakorwo gĩkĩiywo ngũnia 7. Na haha ndĩna arĩmi arĩa magĩtũngĩtio igũtha rĩa ũici wa kahũa, na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩgetha magĩtwĩre ũrĩa kahũa kao gakĩiyirwo, nĩ grade ĩrĩkũ ĩkorirwo ĩkĩiywo, na kana hihi borithi nĩ magĩkinyĩtie gũkũ gũkorwo magĩkĩanjĩrĩria ũthuthuria wao. Twanjĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, twĩre gũthire atĩa. Rĩtwa rĩakwa nĩ Joseph Njuguna wa Kĩogora, nĩ niĩ chairperson wa gĩthĩi gĩkĩ gĩa Kĩriko, na kũrĩ mwena wa thaa 11 na ndagĩka ta 10 ũguo, nĩ njiguire kĩng'ora kĩarĩra, tondũ gwakwa ti kũnene na gĩthĩi gĩkĩ nĩ nyumire, na ndagĩũka ndagĩkora already mũrango nĩ mũhingũku, gate ya gĩthĩi. Gũtonya tonya ndagĩũka ningĩ ndagĩkora mũrango wa store nĩ mũhingũre, na gũgĩtonya thĩinĩ wa thitoo ndagĩkora kahũa karĩa kararĩ kũu, kahũa ta ngũnia 32 iria irarĩ kũu thĩinĩ nĩ ngue. Ndagĩcoka ndoka ndagĩkora ma watchman, ma watchman makĩnjĩra ũrĩa wothe gũthire, na ũrĩa gũthire na ũrĩa makĩnyitirwo na ũrĩa mohirwo. Ndacoka ndathiĩ mĩnanda-inĩ, still ndakora kahũa karĩa kararĩ mĩnanda-inĩ still nĩ mahakũrire kĩndũ ta ngũnia 10. Rĩu ndacoka ndamenya atĩ na wabici nĩ matonyire na mathiĩ na mabunja wabici, na iria macini iria tũhũthagĩra cia gũthima kahũa onacio ndakora nĩ makuire. Twanjĩrĩrie na marĩtwa maku, twĩre ndeto ĩno ĩmũtũngĩtie igũtha rĩhana atĩa mũrĩ ta arĩmi. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Samson Mbũrũ wa Gĩtaũ, ndĩ mũrĩmi wa kahũa gũkũ gĩthii gĩa Kĩriko, na ndĩ ũmwe wa board member. Nĩ tũtũngĩtio igũtha inene mũno thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa gĩthii-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩriko. Na rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ, na nĩ tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ, ka tũrĩkĩrutaga wĩra wa mĩnoga wa tũhũ, ũndũ tũrĩ anĩme tũikaraga thĩ tũgeterera o rĩrĩa twahandire indo citũ magagĩũka magagĩkua. Kiugo kĩa kĩgoto nĩ mũthuri atĩ andũ arĩa mena marũa, no tũrie thirikari arĩa marendagia kahũa direct kũrĩa KPCU na kũrĩa kũngĩ, andũ acio matuĩrio, matuĩrio mũno matigakorwo nĩo maratũnyarira, tondũ indo ici citũ ciima wone hĩndĩ ĩrĩa makuire mabokerire, tũiguire ngari irorie na gũkũ njĩra ya Kariũa cirorete na gũkũ nginya kahũa nĩ karoneka kũrĩa gĩitĩkaga magĩcabirisha na maima ngari igĩrĩ mĩkoro macio. Nĩ magĩtwĩra nĩ makĩria ma andũ 15 arĩa megũkĩte kũndũ gũkũ. Okay. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra nayo, gũkĩrigicũra kĩriga gĩkĩ kĩa ũici wa kahũa gũkũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo. Na kĩũria kĩnene kĩrĩa arĩmi mareyũria nĩ atĩ nũ ũkoretwo akĩiya kahũa ka arĩmi a Gatũndũ ya rũgongo.